wakira ũguo rĩ Lily Rose rĩ ũreciria atia rĩrĩa ũikarĩte keheri-inĩ wĩ wiki rĩ ũreciria kĩ ũhoro ũcio na kĩriga kĩritũ tũkarigwo tũrorete nako tondũ andũ nĩ mendire mbeca mũno makĩaga kwenda andũ arĩa angĩ nĩguo tondũ ũndũ ũcio wothe ũhanĩkaga nĩ gũkorwo andũ marenda mbeca mũno nĩguo gũkĩra mũndũ ndaigua nginya gĩtheri nĩ kĩrarugwo na panado rĩu ta njĩra tũrorete nako handũ ha mũndũ akĩrĩria gĩtheri mathaa marĩa ndakwĩraga matatũ manarĩ agekĩra panado nĩgetha kĩhe na ndagĩka 40 Jesus haya tũkorwo ndũkĩgeithanie mũregereria Kameme TV njĩtagwo Karuri kana ithe warie na Rose na ndutawĩra na mũkawa wĩtagwo Hotel Rose kuurĩa Maragwa na nĩkuo tumia rũcinĩ nĩ twoka gũkũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩbindi twendete kĩarĩ kĩratha rũcinĩ tukĩratha na tukaruga rũcinĩ na kĩbindi gĩkĩ kĩa tũrehagĩrwo nĩ madam wĩ haha ĩtagwo Gũtonga Queen my friend kabisa in Jesus name karibuni sana turuge tũirio tũhũthũ ũmũthĩ tũraruga kĩ ũmũthĩ tũraruga tũmarigũ na turuge kanyama watheka tondũ wakĩ marigũ nĩ mathoyania ngakũrĩa guothe rĩrararugĩrwo ndirĩ njiguaga mũndũ akiuga mapenda matoke ngarigwo nini hiyo gũtirĩ kĩndũ kĩega na gĩcama na kĩa bata ta tũmarigũ matoke mau mũndũ arĩaga ngatũ ũgokĩra nĩ kũgagata thĩna ũcio ndekĩa ndoka tondũ rĩrĩ hau nĩ mathina rĩu nĩ kwenda matoke tareke tũtagũta haya haha twĩna marigũ mwĩroreri witũ twĩna waru twĩna kahoho twĩna saumu twĩna gĩtũngũrũ twĩna kanyanya twĩna dania twĩna tũmaguta twa gũkĩruga na cumbĩ hatirĩ kĩndũ ndaigua kĩa gĩthũngũ hau ciothe twĩnacio ciothe nĩ iria twĩnacio mũgũnda twambĩrĩrie the simple way harĩa nginya maitũ kũrĩa kabute kũhota kũruga rĩu marigũ rĩ gũtirĩ mũndũ endete kũthondeka marigũ no gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ na kĩega ta kũruga marigũ irigũ rĩrĩ rĩ ũtanamba gwĩka ũndũ ũngĩ wĩhake moko maguta maya tũkũrugaga namo makũruga wehaka nĩgetha rĩrĩ ũkĩoya irigũ ngamu ĩyo ndĩgũkũnyita na ndũgũtigwo na magamu macio rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ moru mũno maumanya mũndũ ndimendaga wĩhake maguta ma kũruga moko thaburia ũroera marigũ rĩ maĩ rĩ mekĩre cumbĩ aya thaburia maĩ harĩa ũgũikia irigũ woa wĩkĩre maĩ macio cumbĩ nĩkĩ kũnina mathina rĩu tũrathiĩ tũninĩte kĩũndũ kĩrĩa ũkũnjĩraga kĩrakũgia marigũ ndakwĩra tũtũ kũrĩa na uge nyongece tafadhali haya no wawa marigũ maku nĩ wehaga maguta owa marigũ maku maĩ nĩ tũgwĩkĩte cumbĩ nĩguo nĩgetha ũmathambĩrie handũ harĩkũ hau waru ndũgũkĩũĩte rĩu warĩkia ũguo rĩ togũkĩruga no wamba kũnyita wamba kwĩhaka maguta nĩgetha ndũkanyitwo wacoka wekĩra maĩ ma marigũ wacoka wekĩra maĩ marĩa ũgũthambia namo marigũ cumbĩ nĩgetha ũte methina good tũthiĩ kũruga rĩ ũtinangie gatũngũrũ gaku ũkoroge kahĩe nĩ ũgwĩkĩra gacaumu kanini orokuo ũkoroganĩrie kahĩe ũcoke ũtinangie nyanya nayo ũmĩkĩre kuo ũkoroge ĩhĩe nginya hau twĩ hamwe nyanya ĩthire ĩthire kuma hau rĩu wambe wĩkĩre waru ciaku ũkoroge wambe ũrigarige waru nĩ irigũ nĩ rĩhana ihenya mbere ya waru koguo kwamba kũrugaruga waru ĩyo yaku kiasi wamĩkoroga ũcoke rĩu wĩkĩre marigũ marĩa tũgũthambĩtie na cumbĩ yarigarigĩka wĩkĩre marigũ maku rĩu ũthiĩ na mbere na gũkoroga wakoroga ĩgĩthita gũthiĩ kũnyitĩrĩra rĩ nĩguo gwĩkĩra kahoho gaitũ ũthiĩ na mbere na gũkoroga ndũkareke nyite rĩu nĩ ũgwĩkĩra gathubu na ti gĩthubu gathubu tũĩ tũnini tuthiagua gĩthubu ũgwĩkĩra tũmaĩ ta gĩkombe kĩmwe rĩu ũkunĩke ũreke watũmirwo nũ gũkũ gũtũninĩra thubu rĩu gĩkũyũ matuĩkaga mekĩra thubu na mũtũngi rĩ tũrenda kũruga tũirio twega tũirio ũkũigua tũirio twega haya njambĩrĩrie rĩngĩ endelea wĩhake maguta moko nĩ ũndũ wa methina ma marigũ
oe na maĩ marĩa ũkũmaikia rĩ nĩgetha ũmathambĩrie rĩ wĩkĩre cumbĩ nĩkũ nĩ ũndũ wa kũnina methina nĩ ũire waru na cikĩrĩ handũ kando yacio uruge gĩtũngũrũ wongerere gacaumu ukoroge ucoke wongerere nyanya uruigarige nginya ihĩe ithire wĩkĩre waru ukoroge ũgĩkunĩkaga nĩgetha irigĩke tondũ marigũ mahĩaga mbere ya waru ucoke ciarigarigĩka wĩkĩre marigũ ukoroge ciahana ta ikũnyita rĩ wĩkĩre kahoho ukoroge ciahana ta ikũnyita wĩkĩre tũmaĩ wĩkĩre ta gakombe kamwe tirũĩ gakombe ta kamwe wona gũkũringana na gakombe kamwe gũkũringana nĩ quantity igana atĩa nĩguo rĩu reke itherũke harĩa ũrona rĩu cigĩthiĩ kũhũa especially ta rĩu ũngĩkorwo kũruga tuge marigũ ta mana na waru igĩrĩ rĩ gakombe kamwe kau nĩ gekũigana kamaĩ cigĩthiĩ kũrekeria harĩa rĩ waru ĩrĩkorwo ĩ hĩu na irigũ rĩrĩkorwo rĩrĩ ihũ tũirio twaku ndũkĩrute ũige thĩ ndania nĩ ũgũtinangĩtie ũrĩa ngwĩraga rĩu wĩkagĩrĩra ndania thĩ o ũrĩa twĩraga kama kawaida koroga funika ndio dakika 5 after dakika 5 chakula yako iko chonjo haya nĩ tuonio no wĩ haha kamera-inĩ atuonie marigũ nĩ maya matoke na nĩ wakĩigua ũrĩa makĩrugagwo rĩu maya ndikũigua gĩthirimũkwo gũkũ nĩ ũkũnjĩra ndĩragĩ gũcabwo rĩ tũracabu na andũ tũracabu na kanyama tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ marigũ ma kũruga na nĩ kũrĩ marigũ matarĩ ma kũruga reke tuge atĩrĩrĩ he irigũ rĩtagwo rĩa kĩganda rĩu nĩyo rĩrutaga gatoero karĩa kega mũno tondũ he marigũ ningĩ ũngĩruga makoragwo mena mathina maingĩ no megũthira no kĩganda nĩkĩo mũndũ arĩ kĩmenyaga atĩa kĩganda kĩu wathiĩ thoko ũngĩcemania na customer na mwendia mwega ũtegũkũhenia rĩ nĩegũkwendia kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ na irigũ rĩkĩriga koguo hau nĩ trust ya mũndũ ũrakwenderia wathiĩ kũgũrĩra mburuka nĩegũkuonia kĩũndũ nĩguo tũthiĩ tũracabu na kanyama hau nĩho hega hau nĩ wathondeka gĩthiri rĩu ndona ndatiga kũigua ũru tiguo tũracabu na kanyama twĩna kanyama twĩna kadania twĩna kahoho twĩna kadania nĩguo twĩna garlic nĩguo twĩna gĩtũngũrũ maguta cumbĩ nyanya kata kitunguu hapana wewe umeanguka tuanze nikufero weka nyama kwa sufuria ndio osha kwanza weka nyama kwa sufuria nyama ĩyo wambe ũreke itherũke nĩguo ngwĩraga na maĩ marĩa wathambia namo maĩ macio no ndũgũkĩmĩhihĩte nĩ ũkũhihĩte maĩ macio harĩa mathiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ nĩho wĩkagĩrĩra gĩtũngũrũ eterera ngũrie andũ kũrĩ andũ mathambagia nyama makahiha magekĩra thaburia-inĩ magacoka makongerera maĩ itherũke namo nĩ thubu arenda koguo nyama ndĩagire kuongerera maĩ mau wathambia yathe bethire mathira magĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra wĩkĩre gĩtũngũrũ na cumbĩ nyama ũkwamba wĩkĩre nyama na wĩkĩre cumbĩ cumbĩ nĩ ũteithagia kũgucia maguta maĩ nyama-inĩ nĩguo na maguta nyama-inĩ nĩguo rĩu harĩa gũthiĩ gũthirĩkĩra naho gwĩkĩrĩra gĩtũngũrũ ũkorwo gĩtũngũrũ gĩaku ũmĩkunĩke ndagĩka cigana ũna gĩtũngũrũ kĩu nĩ tũgũkorwo nĩ ũkuongerera ona gacaumu oroho ũkĩongerera gĩtũngũrũ kĩrĩ gacaumu gaku rĩu ũreke ningĩ ĩthiange nĩ ũkũmĩongerera tũmaĩ tũnini ndĩkanyite ũmĩkunĩke ĩthiĩ na mbere na kũhĩa ũcoke rĩu ningĩ yathianga rĩ wĩkĩre ũgĩthiĩ kũhĩa biũ rĩ ũmĩkĩre nyanya nayo ũmĩkoroge ũmĩkunĩke nyanya ndũĩ nawe na maĩ ningĩ nĩ ĩkũmĩteithia gũthiĩ na mbere na kũhĩa rĩrĩa ũrĩona rĩu nĩ yahĩa biũ nĩho gwĩkĩrĩra kahoho kahoho no gũkoroga ndagĩka ta ĩmwe kana igĩrĩ ũgakoroga ũrute nyama yaku nĩguo ucoke ici cia matisho ciĩkĩragwo dania wambe wĩkĩre dania ũkoroge ndagĩka ithano ngwĩrire nĩgetha ũcoke kũrĩa nyama yaku nĩguo ici cia matisho rĩ ciĩkĩragwo harĩkia maũndũ macio nĩtũreherwo cia matisho muone
ici cia matico hoho cia iguru tukoraga handu ati riu hoho ni ikirwo rekere hunjire atiriri tondu rwe mugai ri nyanya icio cikoragwo iguru cia matico na hoho ici cia matico ri mundu niagire gucabu Indi kire kindu kingirio. Koguo wacikora iguru ti ati. Wacikora iguru ni kindu kuria. Wetahia. Ona wenda gutahia ciothe utahia. Kabisa. Muiguaga atirire muona mundu eta. Niki murega mundu ecabire nyama inywe. Atiriri no mugaga atia. Mugaga ndehandagwo mugunda. Riu ria mugunda ni ukurira no twakinya haha. No weta macefu mucemanio mere matige guthimagira andu nyama uguo. Mundu athiagu. Ni ukometa mucemanio. Nitukumeta. Ngwariririe tondu ndahana kahega thina. He handu cemanitie na gathina ri. Wakinya hanya mukarorwo manyira ukarigwa kai gwaku tarugaga. Haya. So. Ndiraigua wega. Tukimerio andu nigetha tuthie about serve. Nyambe go serve. Ndio nigetha nyambe ndie matoke njigue atiriri. Ona mundu taigua wega heo nyama ini. Aya, turathie na mbere na kunyitanira na Hotel Lily Rose, tugithie na mbere na kuruga matoke na kanyama. Na ni wakeigua atiriri matoke ukiruga atiriri, ukaba kwihaka maguta ma kuruga moko nigetha manyamu mau methina makunyitagirira magamuri matige kunyitirira. Ucoke mai maria ugithiga marigo mai maria wikarie ri wongerere cumbi nigetha kunina methina nigetha kunina kimucamo kiu gikitumaga mundu igue ha tangatu irokira. Ucoke baadaye ukarange na kwanza ukarange kitu inaitagwa viazi tondu waru cinitikaga time ciarige kari ni uguo gwikira eza nona riu ni ndakira tondu irio ni ciarehwo riu ndarigwo ni atia ngugaga haya ciarige kari ni ndatheruka ciarige kari wikire riu marigo na nigetha mahie na nigetha turie mchuzi kama huu ndio huu. Nijue kwena kiuria kimwe tu tuae thimu imwe ndio kachamu ni gutwitikiria director wito tuae thimu imwe na nigetha urie kiuria no korwo ndroria kiuria kigimainie na kuruga ndio hizi ni ukwaria kana nigetha hote kuongeria mugoku Hotel Rose ikoragwo mucie wa Maragwa kuria kwa Marigo tugithie na njira ya thibitari opposite Marigiti mukawa cetagwo Hotel Rose. Marigo mama tine na methina gwirire kari indo cita ndagitari kaini ndiaga ku ujitaga ndagitari doctor doctor my friend tukaragwo ku na nitukiruta wira wa catering mundu ena karuga ona kandu atano tariu hwae oigwa ngiuka njereirwo uguo ndae handu ha muthuri tagwo John Njoroge ena karuga kandu igana kundi kuonderari ndatwarete sapa koguo ona andu atano no nguthie anjite andu 500 no tuguka turuge turugagira birthday tumarugoro karia ungikona ko mathiko waigwo kiboy ka kuruga ngeci no nguka keki no turugaga riu maundu mahana toguo riu reka indimwire numona kira ndiraria na no ni ndiraigwa wega githuri no ni nguria tondu murwaru no amenya kwanyu mami aguragira mundu uria murwaru mugate amugurira mugate ri kada jesi no ngitari ndwaru ri ndianiaraga hau kuria ta hongo ndaigwa wega ndiraigwa tongihota kuria igakurira ngai ni mwega muonekaga atia otherwise tukoragwo kou na tuonekaga na 072 ungituria thimu na 0720 365592 0720 365592 kana 0724 614 474 0724 614 474 Facebook Hotel Lily Rose kundi kwa ngetuonera na no twitire karuga o gothe okorwo kwethe ngenda gutwita niguo no tuguka tukurehere tuirio nginya hari ori thank you Hotel Lily Rose ni ndo mutumia jesi yakwa ona mutumia wako kugeithagia mutumia wako etagwo Grace Wambura ario haha mwendete na ario haha jana ni ndimwendete obviously no ni wega gucokera ti kumenya gako getagwo Riri na kahingite geshiku ke mucie na Rose jesi yakwa ya mukawa Hotel Lily Rose na customer meku wothe na client yothe matuhete wira ndina client atano weekend ino ndirarutira wira rwai witeithia na kundu kungitagwo na andu aria matũrũmagĩra Facebook ni makenete na ni macokia ngatho ni kumathomithia thank you muno
niä kä rä a å ngenagia nä kwendia ndåma na nginya å kahingå ra hoteli nene na gå kä ra tene gå tå rehagä ra irio ici nä getha tå konie mwä roreri kå ruga. Nä kwaga gå ä ka atä rä rä gå kua ngoro na kå reka Ngai agåtongorie. Thank you. Shambaland Agency Limited nä marakå rehera må gå nda kå rä a mwena wa Malindi na nä getha wä gwatä re broti ya 50 by 100 na ciringi 30,000 na ciringi 70,000 eka na nä kå ndå kwega kå ngä rä mwo nä kå ndå kwega å ngä korwo å gä thiä na mbere na kå igithia maå ndå marä a kå ndå gå tiganä te torä ri wakuo nä må noru må no makä ria macererwo